Ona gũtuĩka kũrĩ kansa irĩ ngumo gũkĩra iria ingĩ, hihi kũringana na ũrĩa itheremete andũ-inĩ, ũthuthuria wonanĩtie atĩ kũrĩ mĩthemba ya kansa makĩria 100 iria ingĩnyita mwĩrĩ wa mũndũ. Korwo wandĩka ndemwa ciothe 26 kuma A nginya Z cigĩtamũkwo na gĩthũngũ, o tiga Q, X na Z ihinda-inĩ rĩrĩ, gũtirĩ ndemwa ĩtarũgamĩrĩire mũthemba ũmwe wa kansa ona kana makĩria. Kwa mũhiano, A ĩrũgamĩrĩire kansa ya njĩra ya kĩoro na kansa ya kaigangio gatagatĩ kaingĩ. B ĩrũgamĩrĩire kansa ya mahĩndĩ na kansa ya nyongo. K ĩkarũgamĩrĩra kansa ya higo. O nayo ĩkarũgamĩrĩra kansa ya kanua na ya matumbĩ ma ũciari gatagatĩ-inĩ kaingĩ nyingĩ. No tuge mĩthemba ya kansa nĩ makĩria 100 tondũ o kĩga gĩothe kĩ mwĩrĩ-inĩ gũtirĩ kĩga gĩtangĩgĩa mũrimũ wa kansa. O mwaka makĩria ma andũ 47,000 gũkũ bũrũri-inĩ marĩ ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ mũthemba o wothe wa kansa. Kũringana na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rwa thĩ WHO, atumia kaingĩ nĩo matoragio nĩ kansa gũkĩra athuri. Riboti ya mwaka wa 2018 yonanĩtie atumia makĩria ya 18,000 na athuri makĩria ya 18,000 nĩo makuaga nĩ kansa o mwaka. Wega kũmenya atĩ ona gũkũ gĩtarũ gĩkĩ kĩa Kenya kana ona gũtugaga Sub-Saharan Africa, nĩ akoragwo na contribution ya infection tondũ he kansa nyingĩ mũno iringithanagio na infection. Ũngĩrora infection ya HIV kũrĩ kansa iria ĩkonanagio nacio. Mĩrĩre makĩria ya irio thĩe na ikongererwo cumbĩ kana cukari wa gũtũma cikaikare, mĩikarĩre ya kwaga kũrutithia mwĩrĩ wĩra, kũmaĩrĩria rĩrĩa mũndũ athumbũrwo nĩ mwĩrĩ, no mamwe ma maũndũ marĩa morotetwo gũcangĩra haraya harĩ kũhe kansa wũikaro mwĩrĩ-inĩ. No hihi rĩ, harĩ kĩhumo kĩngĩorotwo kĩa makĩria ma mĩthemba 100 ya kansa. Thengia ya thirikari o ũndũ ũmwe na honge cia andũ kĩũmbe kwambĩka mbara ya kũhĩtĩrĩria gũtherema gwa kansa, makĩria ma andũ 27,000 no marakua gũkũ bũrũri-inĩ makĩamũkĩra ũrigitani thĩinĩ na nja wa bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.